Bigatho cia mwanya muno ndio wakuthina na kwirorera Kiheo TV. Nigukwirite kaida gatari kuraya nitutanyite gukuru tuli na mugeni witu ni thaa 2:13 ni alikite gukuru akinyete thini wa studio shito ni kiraga ngufia nyingi muno ena ngufia ya muciari ena ngufia ya mutungatiri ena ngufia ya kansela ena ngufia ya mukenya mwega no na riu ngufia ciake ni ikoragwo cie nyingi muno na egwitu mutungatiri Eston Mwangi niwe twinake rushini rwa muthenya wa umuthi tukimurika mauri matiganite megie uhoro bigie ihiko citu tugucirugamira njira ihana atia gukoretwo kwina njuragano andu magathi na mbere no kuruma kigira na ngero ya ica ikuhi irirakurirwo gitafanio Sunday rushini ni ya murutani urakorirwo akiuragwo ni afitha wa GSU na afitha uyu aracoka aruraga kairetu ka mutumia ucio na makiria moguo afitha uyu wa GSU aracoka areyuraga andu makoro mena ciuria nyingi muno to uguo mwena wa Kayole ona thiku cigano na tithiro mwiretu kana mutumia arakorwo akiuragwo ni muthuri wake kana arakorwo akiuragwo ni mundu makoretwo mena ndugu nake oto ikaraga wiki ni uraigwa yani undu kuretu tari kawaida andu makoro makiuragana andu makoro makigira na ngero na mundu agacoka akeyuraga na ndikyo twina mutarani witu rushini rwa muthenya umuthi nitukumurika nitukugeria guteithania cici ni atia tugika kanitha ni atia ugika yes kanitha cici ugingirira ku tondu kanitha uri thini wa society na society no ithu ni turathi na mbere no korwo tukigera na ngero na uhoro wigi anger management tugwika atia ni kuri na conflict resolutions tuguteithania atia before ya we woete kahiu before ya we woete mushinga ni waratha mundu uri ungi niki kingi ugioya before we utwikite ti we ni wagera na ngero na nikyo twina mutarani witu rushini rwa muthenya umuthi tukimurika maundu matiganite megie uhoro wigi kihonia kia ihiko citu na tugwika atia. Karibu sana mutungatiri, karibu sana mutaalamu, karibu sana baba watoto, hizi chothe ni cia kungufia. Amen. Karibu sana. Yeah. No nyodio koro kigeithia mwirori wa Kiheo TV. Yeah. Nila kugeithia muno muthikiriria gitu handu haria hothe uri. Otogo igua de wa ngofia nyingi na umuthi ni turathie kumwika uhoro wigie ihiko. Na no nyodio na gutariria kuria nyumite kana kuria ndungataga nyumite mwena wa Embakasi East. Hali ya adueta Tasia. Kwa de mutungatiri ko na by God grace de bishofu. Wale akinaga nyodo wa ginya ihinda riria hete ira thika wa kwaranĩria na muthikiriria witu tumenye the way out kana the solution ya bala ici naciũragano ici koretwo ci thĩinĩ wa ihiko nĩ tondũ there is a way out. Onokorwo ati ni gukoretwo kwina ikucio nyingi kana a lot of ngero icio iragerano ngai witu ni ngai wa aja especially kuri andu aria mamwihokete ngai ngai atuikaga wa kumahe the solution. Koguo no nyende kuga ati gitumi kimwe gitumite kana gikutumaga gukorwo kwina ciũragano nyingi thĩinĩ wa ihiko ni kindu gitagwo anger. Anger is one of the issue. Another thing ni kindu gitagwo jealous. Weiru. Na ungirora uhoro igie ihiko kana uria ngai abangire kindu gitagwo kihiko. In the beginning mwambĩrĩrio-inĩ ngai ombire mundu rume na akiumba mundu wanja. Na ndombire ati atumia, ombire mutumia na akiumba muthuri. Koguo kihiko ni kia muthuri na mutumia. Koguo a lot of issues ukosi thĩinĩ wa ihiko irehaga njũragano ni kindu gitagwo lack of faithfulness, kwaga kwihokeka. Ugakorwo he mundu ungi woka waingira thĩinĩ wa kihiko kiu contrary to the will of God. Sure. Koguo hindi iria wendi wa ngai waga thĩinĩ wa kihiko ngoma nyonaga kamwanya agatuika riu no wa kuingira thĩinĩ wa ihiko. Na ni tuwe sana wira wa ngoma hasa toni njui ithuĩ tũrĩa twĩtĩkĩtie ngai na tuwe ati wira wa ngoma ni kuiya, kũraga na guthukia. Maundu matatu nimo the main. Ngoma wira wake ni kuiya, kũraga na guthukia. Koguo hindi ĩrĩa wahe ngoma kamweke thĩinĩ wa kihiko giaku, those are three things utangia thĩinĩ wa kihiko: ya kuiya, ya kũraga na ni guthukia maundu maku. Koguo no nyende kuga atiriri andu ni matiganĩirie ngai, andu ni matuĩkĩte akwa kwĩhoka ngai, and as a result the enemy ama shetani anatake that opportunity na anapoingia kwenye ndoa unapata kuona ya kwamba
haya mambo yanachipuka. Wacha niseme kuhusu mambo ya wivu. Wivu ambao unachangia sana sana hata kufanya mambo mabaya sana. Ohoro wegie ciuragano. Yeah. Ogura bino kule Genesis. He mundu mwetagwo Abel na Kaini. Na toigwa mundu wetagwo Kaini oragira mundu wa nyondo wa kindu gitagwo wiru. Wiru. Nona wiru. Wiru to no necessarily ati nyondo wa ido. Nona wiru ni roho ukoragwo so protective, so defensive. Ati kiria giki ya kwani yakwa na digienda mundu ngiroka kugira thina wa kindu kiu. Kogo hedi mutumia kana muthuri agia nohoro wakwa kwihokeka. Nohocio ni ukoragwo ukigana ki ukigia nohoro wa kugashira no gakorwo wina maciaro matare mega nikirona kwina njuragano kiyokora ginya kwina andu ange makeruta mioyo nyodo wa kindu gitagwo wiru. That jealous ati niye digetekera I cannot share my spouse with anybody. Yeah, odocio ni uchagiaga muno maundu macio na magithina na mbere no kihonia kia maundu macio no jugi ati ni kwihoka Ngai na tukorwo turi andu maramatha Ngai na njira nene muno tondu Ngai niwe the founder wa marriage, niwe wambiriirie marriage. Ni ta television kana thimo ni the manufacture no get the function wega hekeru wetagwo manual ya kindu kiu ikoragwo thondeketwo ni the manufacturer mundu uria uthondekete kindu kiu ugifuata manual oi ni ukoraga ni urahota gufuru wega na gadget iyo koguo nake uria wombire kihiko ni Ngai na hari manual ya koragwo hete mundu atuike wa kumihuthira nigetha utakorwo kwina ngahiha thini wa ihiko na manual ya Ngai ni ati mundu agirirwo gukorwo ari mwihokeku kuri his power kana kuri mwenzake wihokeku ucio ungiaga roho wa wiru hau niho wingagirira na roho ucio waingira ni tuwe maciaro ma roho ucio undu wa mbere takurutana mioyo wakura mundu ni atuika wa kubera urio ngengero ni undu leo ni hagire wihokeku na roho wihokeku waga tondu niyo manyu is the guideline iria Ngai akoragwo ahete adu ale mali ingira thini wa ihiko because marriage is a blessing. Yeah, ni kirathimo koguo no njuge ati adu matige kuhutatira Ngai ati mundu uria wa the founder of the institute ule ambaye alitengeza ndoa hiyo mwambiriria wake iko ni Ngai ucio niwe uramenya dawa yake iko nino na ni atuhete thini wake thini wa ona kirikano gyake ati no ginya tuko tuli andu ehokeku. Faithfulness is one of the key. Faithfulness yaga niwe trigaga maundu macio rakora makihanika. Yeah. Nigatho ni tugucoka turore uhoro wigie anga tukumanage atia tondu rona mundu eteririe tu uguo weteririe uguo waririo ni muthuri waku ulibuke ta bomu kana weteririe waririe uguo tu ni mutumia riwe ulibuke ukagira ginya ciana ngero ukariguru ciana ciingirira ha tondu ringi ciana ni guka ciokire cigiciaro ni andu aya eri muthuri na mutumia na wona gwakinya ni uhoro wigie communication tugu communicate atia tondu before andu marakarite no ginya ukorwo kwina ni kwari na communication yari ho na ringi ugakora ringi hiko nyingi gutiri na communication yeyo na nikirona ringi ona andu ni marakorwo makiuragana muno tondu gutiri mundu urenda uhoro wigi communication no tondu kumenya tugu communicate atia na riria kwagia na issues where do we run to, where do we go? Ni ugwira kana gwira utuke ne cai waniriro kira kundu social media niko tuguthie twambirie no horigi communication. How do we communicate? Nona turu communicate nugo twethe kihonia ni arakarire no gukathi nona and then okay ni gwathi uguo tugutengera ku tuthi tuko ni gwathukai tuteithie go solve no juge ati ogwa do gatirire ado kanu Ngai hete adu iheo kana irathimo fulani totuge ati hari atugatiri for example the pastors ugura thina wa maandiko ni gutuka ati maandiko megate hindi ya Jesu abatire iguru ni agwatire migwate na akehe andu iheo amo gukoro mari ndungara cia Ngai ta apostles andiana finaki andu ani areithi ni nikarijega muno ngera mundu atiriri ugikorwo we nduri muriithie ni wagire gukorwo wina muriithia mundu urakureithia
tondu kwina ability Ngai akoragwo ahete andu specific ugakora mundu ucio ena kiheo ena utungata ati we ni mureithi we ti ng'ondu hari the difference between ng'ondu na mureithi koguo undu wa mbere no njuge atiriri andu matige gupuza andu metagwo andu a Ngai ahunjia o mundu ni agirwo gukorwo ena ndungata iria imureithagia koguo mucii utari na mureithi ati mundu ndari na uyu niwe munabii uria Ngai anyambarariirie mundu ni akoragwo na mbara imwe ndito muno tondu ahunjia metagwo ni mawakili wa Mungu ni andu mahota kuiga thiri cia andu tondu ko muhunjia na we woka wareherwo kauhoro ni mundu ugakanika. You cannot build a church like that. Koguo mundu wothe urona Ngai amunemicite na congregation ena those character siate you can confine in that person. Mundu no ate kuiga thiri ciaku. Koguo no njire andu atiriri andu amwe aku engage ni andu a Ngai atungatiri na kuri nginya the counselors andu mena wigireku wa utarani wigie maundu ma the dispute of marriage. Koguo Ngai atiriri andu ni matige gukirana maundu na andu ni matige gukorwo magitigira ati adashe agucirio ndu wahota gu spread. It is better ona kaundu kau ga spread gukira gaciare gikuo. Koguo no njugi ati ahunjia kana churches and especially ni jitikiti ati ona gukorwo kuri ahunjia a mathara ni kuri ahunjia aria Ngai arugamitie na koguo ni jukumu ya mundu kuhoya Ngai na guthaitha Ngai ati amumurekere amunengere mureithia uria urima ureithia uria wama ukwenda kumureithia na nigetha ukorwo maundu make magithie na njira iria yagiriire na gakorwo ndarakuwa maundu tarume ni mari gathina kau ga gukirana maundu ndarenda gushare women ni makorwo makini maharagia muno ndwakorwo hindi ya waria undu ucio no gakorwo ugikuhuthira ugakorwo ni the Lord is being offloaded na ko no kwenda gukua maundu mangĩ rucio but men machuzaga gukira ko no ni encouragement ati athuri ona modire makanitha-ini muno most of men kanitha nyingi no githio kwa atumia ni waige athuri morire maundu-ini mangĩ makora mebira-ini ona ugakora ati ona shusho ni waigi guka ni makuite bas ni tondu agukira na ki ko no ni encouragement makoro mari andu mundu ethe he's confident mundu angihota gushare nake ndugakire na maundu tondu the more maundu macio marakira mapile makinya handu gakorwo no explode koguo no njuge ahunjia they are blessing in the society na kwina ashauri andu acio the counselors nao ni andu mari na ugunyi muingi muno thini wa the society koguo andu ni matige gukira na maundu ni ma engage andu maalie na nigetha maundu macio mara kuwa muno ni wago cio cituike cia kuhuthirwo ni maundu yeah. Okay, ni watwira atumia ni maragia muno ni meitururaga muno muthuri agakorwo akirite muno muthuri ndareiturura ndarona mundu wa kumwariria to ni ukuraga ati ona thiini wake iko mutumia ni mahitane na muthuri no mutumia thihetwa na magathaka na twana ukona ni arakarire gakiongaga muthuri riu wokarigwo gwika atia riu ri tugu communicate atia no gucoka thi tondu ukoraga riu othe meiguru othe meiguru na nigukinyaga handu the two of them ne mararwa muthuri na mutumia uyu gaikirio ngudi agacokia nona situation teo go mari thini wakiko me hamwe nona na tutingenda mugutwika ati ni maroraga na me kwaria me go communicate atia ya me go communicate rako ngwiciria undu wa mbere ni andu aria mehiko-ini no nginya mamenye atiriri kihiko is a task ni kawira na no nginya metume andu no ndimere metume na gwituma ni ati andu no nginya makorwo mari intentional ati nie I'm intentional this marriage of mine will work kiko giki no nginya ke work na koguo any sacrifice that is needed to be oikuruta guothe kurabatarania koguo okorwo ni muthuri ndakwigia atiriri nie no nginya njiguike niye muthuri ni njugaga ni njaragia asa no nginya ukorwo intentional ati riu ni haha ti uhoro ati ni muthuri kana mutumia no nginya ukorwo kimenya ati okorwo ni karama ndirabatara kuriha ya kunyiha nigetha kihiko giki giako giko function I'm going to pay that price ugakorwo ati tondu ugikorwo kwambata gwakwa iguru na ukorwo ndi mukali niyo the problem of my marriage then ni jagiro gukorwo ngimenya how do I solve that problem noko humility kana kwinyihia niko kurabatarania I have to pay that price ya gwika atia
ya gushuka Yeah. taragu ni thini na by God grace na miaka 3 thini wa kihiko na no gwire thini wa kihiko kiu he maundu maingi along the way ukoraga atiriri ni da opt kumaswaro ukorwo nyine ni njagirwo ni gikorwo pole kana ngwagirwo gukorwo atiriri ni ndahitia no ga opt kuga atiriri ni mwenyewe ni ndiga atiriri ekethondeke gahana ni ta ni njikite atia ni ta ni ndahitia no ni hiti ni hitirio kogwe ni kuri prize iri hago thini wa kihiko ngoiga atiriri andu makomare intentional oko ni kwaraniria andu maranirie gukiranira ku ati mundu ni arakara agakira ati atangiaririo ndangiaria mautumo mahiga magwa kakihiko in fact no juge is a kind of childish ena uchanga nitodo olaikia modo mage in jeopardy ama unaweka mambo fulani katika hatari juu ya mambo ambao unaweza ukasuluhu modo ungehota kusolve ati niye to ni hitirio ni wangania kada na hebesa cia saluni kana na hebesa cia medical loud leo niye kwa jona direda hodo twaraniria akaibata idavi no gakora atiriri beshai ndungirigithania na kindu gitagwo marriage because now besa icio is not equal with the marriage ko no nginya ukorwo we mundu rathi mondo ko gatiriri mahodu maria mari mafata no nginya maheo kipaumbele first thing first we must set our priority right kogwo anga yako ateni ndahitirio ndiendaga kwaririo kanye ndagukira you have to sacrifice something kogwo igatire andu ni maranirie ukonye mutumia ukonye muthuri matenge wakati niguo watu watenge wakati wazungumze nado matikale kiaterio alithwe mena marakara always be intentional jiraga andu atiriri ungikorwo we urenda okire thiku igire ithatu thutha thiku ithatu mucoke mwaranirie ringi you are wasting time nindi meraga atiriri ukoe wathondeka ni kurakana ni gukira thiku igire ithatu wegi kile pio ugi atiriri ni ndarakaria ndekire atia no ko gukira thiku ithatu njoke njanirie thiku cio ndazi waste I have wasted my time because wote kindu giguciaro ni gukira kou na guthukia gukorwo communication kana gushirikiana kwa maundu gutiragira kwagereire kogwo njugaga atiriri na ndu cio wanandeithia muno ati nie hondo wa ngirire mutumia kana ngirire andu akwa ati ni ndakarire thiku igire ithatu njoke thiku ya kanya twananirie thiku cio ithatu nda waste I will not go that route kogwo ngakode intentional haraka sana tumekosea ama mambo imekuwa tunatengeneza yeah before to the break ile atarani okay aya makorogo meguko gwitu ni gukiuga arata rekethire kumeta atarani no ni arata ya magututaraga muhure bara ya heho muhure bara ya heho tugithie break ile ni gutwira giki ni kihonia ati urahura mundu uri ogi bara ya heho no na tondu ni uraiguire wakwa de muhuraga ya heho agacoka raini ugutwira ati uhoro wigi bara icio ati ni ndirathikire uria muratha wakwe kaga wake nona ugutwira atia ende tucoke tuthie break no juge kiti kihoni asa doga uhoro ndungithondeka uru na uru true ya uthondekaga uru na wega kwoguo uhoro wa riu ni tariri itago intimidation you can't use intimidation guthondeka ati maundu ma kihiko you have to use wisdom tuthire ugi wa ngai na ikyo nginya mariko mega atiriri tutigatorio ni uru no tutorie uru na mawega nyame hindire wakoro you are good to someone ni judgment mundu cio nitaka musamanie akoiga atiriri ina tondu hitagiria itha wa ng'ani yai ina tondu hitagiria nyina wa ng'ani yai she's good to me he's good to me I have to change ugakora atiriri mawega ni matoragia mauru no mauru ugerehana uru na uru ni guthukio thukagia zaidi so we have to value marriage na bale ya heho adora mahuthagira ni ado mahuthagira the weapon of intimidation ado roho cio wakugeria ko intimidate mundu and you cannot build marriage based on intimidation marriage buildable based on love based on respect kogwo riria waga uhoro cio wa gukorwo solve maundu maku in the right way guthuka mathuka zaidi kono you get really bala ya heho tisuruhu let us solve the issues in a right way yeah nigatho hatiro ndungituri na mutarani no gwito Eston Mwangi ni wetwe na kirucini ro muthenya omothe ni thaa igiri yatigaria wega ndeka 28 ndenda tombe twikiri rohanini na wona twacokereria ni egukora gituteithiriria ohoro wigie marakara go control atia marakara ndakarite muno
ona mundu akagera na ngero ugu control ate marakara you see ni kwamba kuma thiini wa nyumba o murarithia kuuguo murakaraneire kuuguo kana ni wambe weherie banga tondu ni urawona weherie kahiu we you see kana ni wehere utige na mabanga hau na tuhiu hau uguo no na twacokereria ndukae guthie kuraya. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiliku. Mwangaza wa Neno FM, station ya radio ire kurehagira umemerekia muthuranire. O muthenya wa mwambiririo kinyagia gatano, tabarira cihotanire kwambiriria rucini kinya hwaini. Thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rucini, nyitanagira na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady theinie wa Githima rucini. Thaa 4 nginya thaa 8 kanyitane na Wanjiko wa Kinyanjui Kanyakareto theinie wa tabarira ya Riũa rĩa Wega. Thaa 8 nginya thaa 10 kanyitanira na Celestine Waka the Favored One theinie wa tabarira ya Shangwe. Igikinyiria thaa 10 ukaingira kiberereki theinie wa tabarira ya Ngwatanĩro na Kamau wa Waithira KW. Mugaterevana kinyagia thaa 2 cia utuku, na kwambiriria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia utuku ukanyitanira na Susan Wangoro the Women Rep theinie wa tabarira ya Ikumbi ria Kigosho. Nditagwo Madam Salma Waithira, nini ni principal wa Jewel Technical College. Kuthikiriria wakwa we tuthikiririe muciari kana mundu ngienda guthoma college kana murutwo rarikirie college no ranyita grade yoro yothe umere njega muno kinyira the West. All of you we welcome thini wa Jewel Technical College kura tuthomithagia technical courses, tuheanaga diploma, certificate na artisan. Mundu wothe agikorwa atigeire cukuru, you dropped out of school yundu agitumi kimwe kana kingi, ona ne trauma encourage kwina courses to offerga cigimateithiriria tukamathomithia skills mundu angihota kwiyandika kawira kana ona gwiteithia muturire. Courses cia imwe tuthomithagia ni electrical engineering, ni kuri na plumbing, ni kuri na masonry wira gwa kana mahiga, ni kuri na cosmetology hera tuthomithagia andu guthondeka njuiri maundu ma uthaka, ni kuri na hospitality kuri tuthomithagia andu maundu ma kuruga guthondeka, na andu arutwo aitu marikia ni makoragwo mari tukamekirira graduation na makagia na certificate. Ni tumethagira attachment thini wa kundu gutiganite na marikia hihi mundu agiga attachment yake wega akandikwo ta intern. Tuli na short courses thini wa technical courses yo twagweta ni kuri na short courses tekaga wiki 2 mweri umwe mieri 3 ile mundu angihota gwika na agie na skills. Ni tuthomithagia ruga citiganite, ni tuthomithagia Korean language, tuthomithagia German language na ni tuthomithagia Githungu. Mundu tahotete gwika Githungu, andu mokite gucera guku bururi ni matoe Githungu, ni tuli na courses cia Githungu na mundu no oke eandiki. Ungienda gutucerera ithu tukoragwo thiini wa building itagwo Jewel Complex kuria Roysabu. Intekine thie na mbere, namba cia thimu ni 0701 3071. Jewel Technical College. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Atemura tadoga kwe goro niwe okete Ngai ona kione kia ikara no kiri kinyanira. Exactly. Iyo tabarira ya korimotha iria riu yukite na nditi nene muno makiria iria irikoragwo iyuritwo ni miago mama. Muthi wa mwambiririo ni Haso Monday, tukahaso hamwe nawe onawe ugacanjamuka. Naguo muthi wa keri ni Mwihoko Tuesday, haria turihuthanagiria thabarĩ ya muturire na kiugo kia Jehova.
Wetatũ naguo nĩ Bahasha Wednesday, harĩa tũrĩhingũraga ndũmĩrĩri yaku nguhĩ ĩrĩa wandĩkĩire mũndũ wanagũkenia kana ũgũkenagia nake akaigua wega. Nayo wikendi tũkamĩ-welcome gatene na kweheria metha, rwĩmbo tũkarũigĩrĩra, tũkaina kinya tũgatahwo maĩ ciande, stress cia kiumia igathira hau hau. Kenyitanagire na your microphone commander Kamau wa Waithera KW ni o muthenya wa mwambĩrĩrio kinya wa aramithi kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kinya thaa 7 cia mĩaraho thĩinĩ wa Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Ingira utulie tutwale ngari. Haya. Aniki eheria. Nike kioru man, nike. Uyuri, ya mwireherie. Arenda kweheria ngari. Angikoro ndo igutwarithia ngari gota igwete oro mwega wa Jewel Driving School. Eni hari Jewel Complex 5 floor. Igoro. Mutugo wa utereva mwega na umenyereri barabara-inĩ wambagĩrĩria na kwamũkĩra ũrutani mwega wa utereva thukuru-inĩ mwega ũrĩ na arutani akinyanĩru na akindĩrĩku. Thukuru wa Jewel Institute of Advanced Driving tũĩkaine nĩ kũruta matereva a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving tũrutanaga utereva wa ikĩro ciothe. Class A nĩ utereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B utereva wa ngari nini, Class C utereva wa marori na Class D nĩ utereva wa ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ũrutani witũ wa utereva nĩ wa kũrũmanĩrĩra na mũtaratara mwerũ wa NTSA na warĩkia kothi tũgagũteithĩrĩria kwĩgĩra na smart driving license. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ndũkamaĩrĩrie gũtũcerera wabici-inĩ citũ Rwesambu nyũmba-inĩ ya Jewel Complex gorofa ya 5 barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kũrigania na TRM, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0703 164 003 0703 164 003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Nĩ twacokereria rori kuri na mutarani witũ rũcinĩ rũmenya mothe ekiraga ngũbia nyingĩ ũmũthĩ agĩkĩrĩte ya mutarani gwĩtwo Eston Mwangi all the way from Embakasi. Nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa kuwe ũthiĩte na mbere na gũkorwo kĩaranĩria hamwe na ithuĩ, tunasema asante. Na rĩngĩ ngĩhutia SMS cigana ũna ũguo ngakĩona mũndũ ũgwĩtwo Triza wa Muya, nĩ ngatho cia mwanya mũno. O ũndũ ũmwe na June Kanyi ona wendi ndakuona harĩ na ũngĩ ũgwĩtwo Matũ wa Gĩkũyũ Gatune, thengio sana sana. O ũndũ ũmwe na Geoffrey Kathiru Jeff, asante. Licha kemeni wakadara asante ũgakĩnjĩra ngeithie mũno mũno. Bwana Eston asante. O ũndũ ũmwe na Shosho Watwana nĩ ngatho. Nancy Bushi thengio mũno. Paul Ngugi wa Kĩbaũ-inĩ nĩ ngatho. Ũgakiuga no gũthererũka tũrathererũka gũkũ ka Mwangi Gatũndũ North nĩ ngatho. Teresia Wanjikũ asante. O ũndũ ũmwe na Mwangi wa Engineer asante sana baba. Ona wegaikia maitho na ũgakĩnjĩra hau nĩ sawa. Hau nĩ sawa. Andũ reke marĩrio tondũ ihiko-inĩ andũ makoretwo makĩgera na ngero na hena bata wa gũkorwo tũgĩetha kĩhonia kĩa naihenya. Na Bwana Eston nĩ tũkwarĩtie tũiga nĩ tũkũhutia ũhoro wĩgiĩ marakara. Andũ makorwo marakarĩte mũno mũno na tondũ andũ me hamwe matigagũzucanĩra kidogo ũguo. No rĩu tũgwĩka atĩa rĩrĩa gwatuĩka rĩu mũndũ nĩ arakarire rĩu biũ, mũndũ akarakara nginya agatunĩha, akarakara kana nginya agatuĩka rĩu wa black, nona akarakara agakok mũcinga, akomaga ona ndacokagia kũrĩa macokagia ũkomaga o hau gĩtanda-inĩ kana ũkomaga ũtiranĩtio nyũmba you see, kana slash iredi kana matharĩta marĩa mangĩ meredi, nona megũtũra redi nginya rĩ, nona marakara maingĩ andũ megwĩka atĩ nĩguo matuĩke marakara marĩu hatirĩ, nona na mũndũ nĩ hota gũ-control marakara mayo ũguo. Tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga riũa rĩtikanathũe mwena ũrĩa ũngĩ ũrakarĩte na tũkerwo tũrekanire 70 times 7. Okay, sawa. No njuge harĩ njĩra nyingĩ ya kũndĩrĩra marakara.
na especially jeremo yonekaga ejega na ihuthu ni ugirakara ehera in that place ikana thina wa handu hau. For example, tuke muthuri na mutumia marakarania nyumba na igua leo no ihuro ni marakara muno hodo wa react kana kuigira thina wa violence. The wise thing to do ni kwamba kuma ukoima we ukamba ukehe shughuli na waba ehera thina wa that place. As the time goes by, malaka mone masubside gaga magowaga ukirale ukoro we hau ugashoka ugakora maundu mane maratriga mande kumwega atiriri ati jibu kana mashokia jibu la hasira inachemsha hasira kwa maundu mane ni guchochana machochanaga ati wewe ulie mundu kiuria fulani uria gushokeria undu ucio ugakorwo nyola trigger anger the more kwa undu wa mbere ni kwehera ugihota kwehera yaona ni mwa trigger ukaba kuma ugathie we ukehe time na kou undu ucio ni ukoragwo undu mwega muno undu ucio wa gukorwo ukiehe thini wa that place of sin ya au kuna maundu macio matukoya kana horo wa bara undu ungi no njuge anga ni trigger go kinya ni maundu ta kuna ndu mahothagira drugs kana mahothagira fagi again mahothagira dawa fulani ugakora indo cio ndu magiro ni gutigana nacio tondu ni ukoraga nacio ni irachangia kindu gitagwo hasira wakorwo you are unable to control your emotion ni ugakora maundu macio ni maundu magitogigatiriri andu matige ya no leo ina kwa na matuko ta macio ko ni nyumba na matharaita me hau andu ni meke atia andu ni mabe mehere mundu ni hele moni he shughuli oko ni mutumia no nginya umenye muthuru wako agira akarari akagatia talo ila ndari na case ya family ndari maundu macio na mutumia wona magucana na muthuru wake kidogo aroimire gwake utuko thaithano leo okana kuria gwitu araireja tutinaigwa kiringaringa leo rucini kindu thaa 11 kukirai aroiga atiri ati nikuja saa 6 nona mutumia ni kwehera areherire na baadaye twacamana na muthuri turari ari ameta kanitha-ini no rakorwo horo ucio ni twageria riu twako tukiuhandu na njira yagirire no ko ni araikarire kundu kure ringiona ngiro ni mangerageranire koguo undu wa mbere no ni shauri andu ria wona we mwenzako ni mundu arakara ni mundu wa kuoya indo ni mundu ukwira no ngurage na kimaundu ta macio ungiona anga ni realize the best thing hera na it apply to the both party we ungiona ni waraka ni ugeraga ngero we shughuli mutumia kana one of the thing they got adu ni mehere mehe time kidogo alafu mahote gukorwo magishoka gusolve the issue afterward malakala masubside and then Bonesto ni urakora thini wa still kihiko ukona kwina a lot of blame we wahikirie do providagi muthuri wethete wira uria muthuri wekaga ni wa gwetha wira tondu wira gutire whether nonera weka wahikirie you see and then comparison we duhana ta mutumia fulani we blame game blame you see na blame na ucoke tore tukudila tena ai do higagiria do jikagira kugo ni ai nuona do na dehera do neka done mudu ni arenda muno na dukana naone by the dukana no yetuke nirarehe horo wigije tokano kihiko-ini ya nie it's me self it is I of course self is not a good thing in a marriage because marriage foundation is your horo wa I it's we kwa ugakora hedio mudu abia gukoro akiuga nie dalada kujali mwenzake it bring separation na nilea kiloweta low self esteem ugekolo we olelo you don't perform kila wakati modo malora mukila kwe mwenzako ni modo negative ni modo magukugwithia ni modo magukore heavy ni malehaga bala because everyone want to be appreciated timu le ukolo agetweka degraded kogo horosho wa ukolo I no jugiate adu ni makolo make accommodate one another tukono horosho wa ukolo tugikale the burden of one another. Marriage is about helping one another onogizo madino wa Genesis gwate anagaya kyugate I will make Adam a helper suitable for him so
andu aya ni andu maroka guteithania mutumia oka ateithĩrĩrie muthuri koguo they are partners yeah uhoro wa it should not apply in marriage. It should be we is a corporate being. Yeah. Okay. Okay. Hena mo shikonia kureti aterere then correct atia mwenzako kana oko mo criticize atia ina way ati de gutwika offended nona oko muruga atia kana ni bere ya kana ni bere ya ciana etondo kwina ndu mararugwo wahota kurugwo muthuri ginyo igwe we urwo ni hinya nona mukuruga na atia love is the key. Love is the key. Wendo thina wa kihiko niguo koragwo we one of the foundation. Ukono wendete mwenzako ona ukimwariria umwaragiria out of love. No wiri undu mwega no ule wa mwira undu ucio wako ti mwega tondu wa ole hena njira ya embarrassment na njira ya rebuke na andu agima kana mundu he umuri akinya the way you communicate with that person you communicate with a lot of wisdom. Koguo he njira cia kwaria kana kwariria mwenzako based on love mwire undu na wendo undu ndũramwĩra nĩgetha ũmũhake nĩ kwĩ mũndũ wĩraga mũndũ ũndũ intention yake ni aigue a feel ũramwĩra ũndũ ũcio we ona wĩ mũndũme wa thaa cigana we ona ndũhana nyina wa ng'ania you know that ũcio nĩ ndũrahake no mũndũ ni ya njega eraga mũndũ emu yake rĩrĩ kurehe change kurehe transformation thĩinĩ wa mũndũ ũrĩkũ ũcio kono njugia atĩrĩ andũ makapo their words with love ũko kwĩna ũhoro ũcio wa wendo atĩ ndĩrera mũthuri wakwa ũndũ ũyũ ti atĩ nĩgetha ndĩmũbirithie ti atĩ nĩgetha ndĩmũturie no ndĩramwĩra nĩgetha rĩrĩ ũndũ ũyũ ũtuĩke wa kwagĩrĩra yes koguo the intention ũrĩa ũrera mũndũ ũcio nayo it really matters kono njugia atĩrĩ andũ nĩ mere kana nĩ maria na wenzao in love yeah. Negatho na tugathigwe na mbere na korwo tukirikirire hena mierio ndenda tukorwo tukimithikiriria ya uhoro wigie andu gutwika ni makiuraganire muno andu ni maheanite maoni matiganite na thutha gukorwo tuthikiririe o mierio ni tugucoka tukena uhoro wigie forgiveness. Where do we start tukwabiria kuna uhoro wigie forgiveness no kwabia kurekanira no kwabia kuhera haya niwona twacokereria tabe tuthikiririe mierio ihaha. I just urge Kenyans, first of all, to turn up, and secondly, to be very, very open in terms of the issues that are happening, and also on recommendations. This is purely for us as Kenyans, so that then we can make a difference. So we are recommending out of this particular engagement is that at national government level, at the national budget level, there must be both recurrent and development expenditure to ensure that resources which we require, including resources for training, resources to ensure that we are having health workers who can address gender-based violence is also being addressed. We've also recommended strengthening of structures, the gender-based referral pathways that include from the time the survivor has been found up to the time of closure. And we have also talked about so much about the safe houses, and also we've talked about because the safe house is also one of the policies that we need to tighten. As the clergy will say, the church leaders will say, but there's that part of being responsible. All of us men need to come up, be responsible. When there is an issue in my neighborhood, I need to pick it as my own. Because if it happens in my neighborhood, who knows the next minute it will be right in my house. But we have one thematic area, the male engagement, that is not being worked on with most of the partners in different counties. Because we are talking to ourselves as women when it comes to issues of GBV. How are we involving men? How are we engaging men on this platform? Because we find that majority of the perpetrators are men. So how are we involving men just to talk about this? We also talked about issues of how do we start taking this to the schools. Because we have a lot of cases of violations of rights of women and girls, in schools, even in colleges. Na acio ni atongoria matiganite undu mena Kenya magithina mbere no korwo makiuga hihi ni atia tungika
wona gwakinya ni uhoro wigi gender based violence, uhoro wigi njuragano, uhoro wigi kurugamia ihiko, maundu macio mothe na makoro makiri undu wa mwanya muno ati athuri no matuiga ati ni maratuika engaged muno na rigi bona Eston tukwambiriria ha tondu gwiciria forgiveness ni kurehe uhoro wigi kihonia ni thitiguo tukwambiriria ha no kwambia kuhera we watwira we no twehitie we ni woheraga kugenie okay sorry na we ona ni we wihiti ni undu wa kugiririria maundu magi korwo makiyumiria na kwi andu matoi kuhoya muhera na kwi andu makorwo me roho ngumu tukwambiriria kuhoya muhera gwiciria andu igera twabe tumenye ni ati kihiko kana marriage tia kila mundu na kaundu kau ni yakejuga based on my understanding ya kwamba kihiko ni kia ugorora thina wa ni kirathimo. Let me say marriage is a blessing. Is a blessing, and not everyone who is entitled to that blessing until you qualify thina wa kirathimo kiu goiga atiriri thina wa kuhera thina wa kihiko kana whether forgiveness mundu the way rightfully thina wa marriage as in mundu uyu ni mundu wa mukirite kirathimo giki kia Ngai kihiko to kirathimo kia Ngai kwe the real marriage na kwe like tona ni counterfeit marriage ona tona ni kule the real and the counterfeit ndiali hono wa the real marriage ukolaga ati adole methi ne we hiko icio icio sila rogoria Ngai na hiko icio Ngai I instituted anasema yes I recognize this marriage tolokwe ihiko Ngai ana akolaga we darasi tabula todo sitibe zetu on his principle or in his ways lego igatiriri adoya okula mena hinya wa kuhera muhera ni ado matale na matale na we ohoro wa kuona the value, the importance ya marriage. No mudu wothe within wa kihiko na akia mukirite gita kirathimo mudu ucio ni akoragwo akimenya atiriri I can pay any price so that I may maintain this blessing. Koguo ti ati ni mutumia kana muthiri wagire ukorwo ati akiwa nini ni gwabia kana ono kwabia asa anybody oramenya the value of marriage eno horo cio agwika atia wa ukorwo ake initiate kile gitagwo forgiveness nigetha marriage yetu kana yakatia ni yatuka ya work ni yatuka ya function koguo leketuge yatene mundu kana mutumia anybody in the marriage I will look for the good of that marriage kila mtu kwenye hiyo ndoa achangie kuhakikisha ndoa inafanya vyema. Yes. Wow, asante. Na nitwake na muno tondu at least kwina andu makoragwo me hawo makarigo to kwambiriria ku jetarire we ahoya muhera jetarire we ahoya muhera nona ona akiagagieterera ona akiagagieterera ciana igakiuragia baba na mama kwa nini amuongelesha nangi nona na rigitukirikiria kanitha ni gugutonyera ku at least tondu no amnyaria gwathuka muno tuthiaga oranikionaga andu marathi kanithine magakoma tondu niko kwina thayu ugathi ugakoma tu nona kanitha kuingirira kunaguo ugiteithiriria hari uhoro wigi kurimira uhoro wigi hiko I think kanitha urocio rojuga ni turutaga ngato kuna bena kuruta tondu I know there are seminars dikoraga ni twarageria couples bakora kuna a lot of seminar and a lot of counseling plus making the church na isitoshe the church also need to come clearly in the media ukoro kwena ginya program specifically adu meheane muno na ninjoe kuri adu ahujia makoro makiariri horo hiko ona toguo riu Mwangaza TV you see ni mutengeta wakati wa kwaliria hiko I think we need to up tuzidisha hiyo neema adu makoro makiariri muno kanitha ikoro ekoro mathinya wako ithenya ine ria kuhoera mishie ona ninge horo wigie door to door also evangelism tumenye ati there is a monster now in this nation and it need to be addressed hiyo kono issue ya twali ya muno twali holege wa drugs twali hole wa homicide hizo mambo ya maafa ya kinyumbani so we need to be intentional adoma kono magevile specifically this is what we are dealing with any couple adu the method in way hiko imarafuta kwa makialirio na specifically the clergy can at the church
ikorwo ikirenga that as a specific mission. You know, there is a lot of mission thĩinĩ wa ũtungata no ĩyo ikorwo ĩgĩprioritize atĩ nĩtuonete kwĩna thĩna thĩinĩ wa ihiko, and therefore we need to focus on this area both in prayers and also in counseling. Yeah, I think it will be of good help. Nĩ ngatho nĩ twakena mũno mutarani tondu actually andu ngine marakoretwo makiuria na ciuria nyingi muno na kanitha naguo kanitha ni ukirire muno kanitha ni ukirire muno twamenya ati kwina makanitha makoretwo mena programs icio guo cia guteithĩrĩria uhoro wigie hiko na rigi kwina couple igenda gukorwo igikwariria no mendere gikorwo magiko invite rigi kwao kanitha-ini no mende guku-invite hari group-ini ciao no mende gukwira we uthie mukamateithĩrĩria no horo wigie training ni ugutwira magikunyitia na njĩra hana atia rĩngĩ kana kwina namba ya thimũ kana ona ningĩ thĩinĩ wa social media megukunyitia na njĩra hana atia ni gutokorwo tukirĩkĩrĩria. Yeah, namba yakwa ya thimũ ni 0716 0837 na thĩinĩ wa Facebook go Facebook ya itago Victorious Church of Christ worldwide. I think those are my social media. They are because so active. My number and also the Facebook account. YouTube the itago Apostle Eston. Yes. Nigatho ni twakena muno na tugakwendithĩria mahinda mega na no tugugwita o muthenya ũngĩ tũgĩkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte tondu no nginya ihiko ituĩkĩte nĩ ciakĩrũgama wega. Nĩ makanitha twĩ harĩa Embakasi East Tasia Stage ona ndũingĩraga thĩinĩ nĩ hau bara-inĩ nĩ ũkuona kibao tu kĩnene kĩandĩkĩtwo Victorious Church of Christ worldwide na twakenera Ngai na togo tugire tuyandebe nyingi kana ngofia nyingi ndio ukora ndio tungata-ini ona biashara ona ningĩ ũtaarani-inĩ ndio akenera Ngai ndio akamweke gaka atuka wa gutuhe nĩ njũĩ he mũndũ twatuĩka wa kwarĩria na nĩ njũĩ nĩ mũndũ ũcio nĩ egũtuĩka wa kũgunĩka nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kana kiugo kina ũtaarani gĩtiũragĩra thĩ niguo. Yes. Wow, asante. Ngatho cia mwanya muno etagwo Eston Mwangi ni mutarani nekiraga ngofia nyingi muno niwe tuma nake rucine ni tuma na Eric David na no tuma na Brian Odomwe na Jujaman timu no yothe ni yakore gitigira ati horo igi program ya muthenya omothe ni yakore gukinyira na njira ria yagirire iri kwihanda wega thaa 3 ni jitekire nyambe gude mai ugo no ikihanda wega thaa 7 ni gukorwo gicokereria haha ugo ni ndo mohoro ma kiheo kabiro na njira eithiranite ukigena muthenya wina umithio.